Seneta Yusuf Haji ahurũkĩire thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan kũrĩa ekwamũkagĩra ũrigitani thutha wa gũkorwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kwa ihinda. Ndũmĩrĩri ya gĩkuũ gĩake yanĩrĩirwo kĩroko kĩa ũmũthĩ na thutha ũcio mathiko make matabanio mĩaraho ya ũmũthĩ kũringana na mũtaratara wa dini ya Gĩithĩramu. Haji athikirwo gaburi-inĩ ka Lang'ata mathiko marĩa megwĩkinyĩtio nĩ mũtongoria wa bũrũri, mũnini wake William Ruto na Raila Odinga gatagatĩ ka angĩ aingĩ. Gĩkuũ kĩa Haji nĩ kĩamũkĩrirwo na kĩmako kĩnene, mũtongoria wa bũrũri agĩcakaya gĩkuũ kĩa Haji ta igũtha inene kũrĩ bũrũri, amu ararĩ mũhari-inĩ wa mbere mũtũrĩre-inĩ wake harĩ kũrutĩra Kenya wĩra. Gĩbarũa gĩake kĩa mũico arĩ riboti-inĩ ya BBI thĩinĩ wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ararĩ mũikarĩri gĩtĩ. I have lost an exemplary public servant. And this country has lost a patriot, but he has left huge lessons for us. You know that he chaired the BBI team, and he was a man that spoke to the unity and the integrity of this nation. So for me, a big loss. Munini wa President William Ruto hamwe na atongoria angĩ nĩ macakaire Haji. Ruto akiuga Haji ararĩ na kĩheo kĩa mwanya mũno makĩria guoka nĩ maũndũ ma ũgitĩri na wĩigi wa thayũ. He was not wobbling around politically, neither would he wobble on issues which are not right. And people like us, we learned from him to be principled. Politics without principle is not politics. Leadership without principle is not leadership. Atongoria a mwena wa North Eastern nĩ moigĩte nĩ morĩtwo nĩ mũthuri wĩ gĩtĩo na marahoyaga motaro mahinda kwa mahinda, amu akoretwo thirikari-inĩ makĩria ma mĩaka 60 arĩ DC, DO, PC, mũmbunge, minister na rĩa mũico ararĩ senator. Fond memories is that he was my PC in Mombasa, provincial commissioner. He was a very religious man, a caring person, as well as he was accessible. He was helpful as well. And for me, he was a father figure. So I reached out to him. He was my confidant. And I will miss not just an example, I will miss a father figure. Haji aingĩrire thirikari-inĩ mwaka wa 1960 ta DO, kũrĩa ambatĩrire ngathĩ na gũtuĩka PC wa Rift Valley na gĩcũa-inĩ kuma mwaka-inĩ wa 1970 nginyagia mwaka-inĩ wa 1997. Haji nĩ aritaire na thutha ũcio akĩingĩrĩra ũteti kũrĩa mwaka-inĩ wa 1998 amũrirwo ta mũmbunge wa guthikwo, na mwaka-inĩ wa 2007 agĩthurwo ta mũmbunge wa gĩcigo kĩa Ijara na kĩama gĩa KANU. Kuma mwaka-inĩ wa 1998 nginyagia mwaka wa 2001, Haji arĩ mũnini wa minister wa wabici-inĩ ya president, na mwaka-inĩ wa 2007 Haji akĩamũrwo ta minister wa ugite nĩ President Mwai Kibaki. Mwaka-inĩ wa 2001 Haji nĩ atongoririe gĩkundi kĩa akenya kunanĩra njũng'wa na thirikari ya Somalia Mogadishu kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri kumana na gĩkundi kĩa Al-Shabab. Mĩario ĩno nĩ yacũngĩrĩirie Kenya kũiguithanĩria na Somalia kũng'ethanĩra na itoi cia Al-Shabab kũgerera mũbango wa Linda Inchi. Nginyagia gĩkuũ gĩake, Haji ararĩ seneta wa Garissa itĩna rĩake rĩ na mũikarĩri wa gĩtĩ wa kamĩtĩ ya BBI. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.